Roiskim turutanĩtie hanene na aini a ndĩ guka wao tondũ akenjirie kũina 88 amwe na matiarĩ aciare na rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũrĩmĩ twainire na mũtungatĩri Paul nĩwe wanyinithirie nake Bishop George kũrĩa ndathire ngĩona kawĩra nĩwe warĩ mũndũzi wakwa na ndarĩ aniharakisha Ngai amũrathime nĩ ngwenda tu itanaigwo ũndũ ũrĩa ngwenda kuga tu ndagĩka ĩmwe niĩ njoyaga ndagĩka igĩrĩ tu Eba Maina ũkahaha Waedu ũkahaha Martin wa Janet ũkahaha ndũgũkĩte Mũbĩa witũ ũkahaha director wa MCSK twatuĩkire director na Eba Maina ũyũ nĩwe ũinĩte ngari ici nĩ ithambio na ihakwo maguta nĩgetha tũthiĩ matu-inĩ nĩ mũndũ wa bata geithania okũgeithania God is good and all the time njĩtĩkĩria njuge pole ciakwa na cia family yakwa na makĩria gĩkundi kĩrĩa tũkoragwo tũtongoretie gĩa Tamko Sacco na maihũrĩte gũkũ nĩ ndĩramona ũguo moe pole citũ na tũtirĩ twakorwo na ihinda iritũ baba witũ ta rĩrĩ tũrarĩ na maũndũ ma gwitũ mũciĩ tũrarĩ na maũndũ mangĩ ma Sir James tũratũraga Thĩka nĩ ũndũ wa kĩgia rĩu maya nĩ mangĩ he athuri njũkire nao kuma membri me harĩa na no arata Royce nao nĩ mararuzire mamu wao gũtirĩ handũ tũronaga ha kwenyũka no Ngai nĩ mwega tondũ maũndũ nĩ magirĩra mũndũ ndakuaga nĩ gũkũra ndakuaga nĩ kũrwara mũndũ nĩ Ngai ihinda rĩake rĩakinya amũgĩraga Ngai amũrathime na mwĩke wega na twĩ hamwe. God bless you. Amen. Ndamũgeithia inyuothe mũrega thĩinĩ wa Mwathani na nĩ ndĩ mwega marĩtwa makwa tĩtagwo Mũbĩa kana Paul ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Roiskim Penny nĩ arata akwa na nĩkĩo ngĩũkĩte. Thank you mũno Bishop nĩ gũtuonera kanya. Ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesũ ehotore ahe muoyo anjĩkĩre thũmbĩ mũtwe maithori niĩ ndanarĩra akagirio mũthenya ũcio na irumi iria ndanarumwo ngarĩrio mũthenya ũcio. Penina wĩra wake nĩ arĩkĩtie. Ngai amũrathime wĩtagwo Matthew wa Janet. ũyũ ndainaga nĩ tũcambithĩtie kũrĩ arũme othe atũraga ahũragwo nĩ mũka etagwo Waedu na mũtumia wake ndarĩ matu-inĩ ũrĩa harĩa rũgama nyina Waedu aya nĩo matũthumbũraga mĩtambo-inĩ we nĩ ũkũgeithanĩtie no ũkahahe mũthuriguo nĩgetha ũmũharakishe ndakauge maũndũ merĩ na ũmenye waria ndagĩka ĩmwe haro Mwathani agocwo nĩ niĩ njaragia gwakwa tondũ nĩ niĩ thiaga wĩra we e nyũmba ta rĩu ndĩmũtigire atherũkie njahĩ twĩna ageni anyuma thutha ithe Waedu wetereire ngũhũre no ndingĩkũhũra tondũ ndĩ smart nĩ tũgũcemania nyũmba aria hanini ndigũkũhũra mũno wega namba ĩtarĩ ngari nĩ ya mũici ũtarĩ namba wĩragwo atĩa mũrasa ũtarĩ mũhonoku. God is good and all the time nĩtagwo gĩthingithia na Roiskim ndarehe ndũmĩrĩri cia rambirambi tondũ tumĩte kũraya ta tĩri wa borehole. Ngai amũhe thayũ tondũ rĩu no rĩu ihoya rĩrĩa tũngĩhoya katiguo na tũtikuga nĩ tũrĩirwo tũkuga tũgũ-celebrate mĩaka ĩyo na matigũtiga kũgoca atĩ tondũ Penny nĩ athiĩ tiguo. Rĩu kĩrĩa kĩrĩthiaga na mbere no kũgoca Ngai twakiuga bless the Lord oh my bless the Lord oh my soul oh
worship. Sing like never before. Oh, my soul, worship your holy name. Haya, asante. Thank you muno Bishop. Nyodo akujitikiria. Nina nie binaga no ainia ya nera takwa na pore muno kwiro scheme ni murata wakwa nie ndagathaga therema no niguo ndimihuraga. All right. Asante sana. Na ikiwa hapa bishini kwa star moja maridadi tena zaidi, moja kwa moja tunakuingilia hadi hapa upande wa KFC kuu. Niguo yugagwo. Na mwenye bishi ameweza kufika area zenye hizi, anatambulika kama Kemonda mwenyewe ama ukipenda DJ Junior the Hindi. Tuchamanagia kule mitambo ini ya Kameme TV. Asante sana. Andũ acio mangĩtigwo makaugĩte kaũndũ nĩ mangĩigua ũru. Ona niĩ nĩ nyinaga ndĩkĩinĩte nyingĩ no rũrombo icio rĩtarwa njino. Twatarĩ gũkua ũhoro haha mũkiuma gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na kopi yake ũhoro. Mũkinyia caria andũ marĩ ona kama nyũke andũ atĩndĩ na gacati kerũ. Tukariandani napa kama mune dalengine ona magutane wana yakaga magokama nakuire njeri wangogeje kugane wanyona tugegeka twengarine atinane waganganja wenda kuria ine atia tugekire ngari ibara vividi meogwenana ojaragia wegune na kefunda. Leo ndalekia olai hizo kwa kulia wewe hapo pigana kopi leo ndalekia.